Gwa kahinda karaya, juici iria ithondekagwo na njĩra ya gũthĩa matunda ikoretwo thoko-inĩ citũ, no ũndũ ũrĩa andũ aingĩ matoĩ nĩ atĩ thengia wa cama wacio, juici ici nĩ irĩ bata mũnene mĩĩrĩ-inĩ itũ tondũ nĩ ciongagĩrĩra indo ngũrani iria mwĩrĩ ũrabatara nĩguo kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ. Tũgĩcemania na mũthuri ũgwĩtwo Kĩmunyamuya kuma mwena wa Rongai, ũrĩa ũthondekaga mĩthemba ĩtiganĩte ya juici iria o mũthemba nĩ ũrĩ bata wake, akĩhũthĩra matunda na mboga itiganĩte. Irio nĩcio itũtũragia. To kuma rĩrĩa twagĩciarirwo rĩ na nginya hau tũkinyĩte nĩ kĩrĩa ũkoretwo kĩrĩa. Koguo irio nĩ ndawa. Ikĩrĩ njĩthĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa irĩ njĩthĩ wacio na irĩ mwena wa juice nĩrĩo ikĩrĩ ndawa mũno. Kĩmunya nĩ aratwĩra ũrĩa mĩthemba ĩtiganĩte ya juici ĩthondekagwo na gĩthimi kĩrĩa kĩagĩrĩire harĩ gũthondeka juici ici. Na wa kũgucĩrĩria maitho makĩria nĩ macini ĩno ĩrĩa ĩtũmagĩrwo gũthondeka juici. Ĩ hihi wega wa juici ici mwĩrĩ-inĩ waku nĩ ũrĩkũ? Hĩndĩ ĩrĩa ũremenyeria kũnyuaga juici ici cia mboga kana real vegetables juice, mwĩrĩ waku nĩ ũrawĩkĩra hinya kinga ya kũnyitagwo nĩ mĩrimũ. Tuaga ũngĩmenyera kũrĩaga ũũ, kũnyuaga ũũ, nĩ ũgũkora ndagĩtarĩ waku ũrĩthiaga kũmũgeithia. Tũnyue ndawa ona juice the natural things nĩ citũteithagia mũno na nĩ ndĩronire cirĩ na ũteithio mũnene mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ. Igũrũ rĩa gũthondeka juici ici, oho Kĩmunya nĩ ataragĩria agũri ake ũrĩa mangĩhota gwĩthondekera juici ici o ene. Ndekaga customer aitũ marĩ o mũciĩ. Tũmera thiĩ thoko, gũra gĩkĩ na gĩkĩ nĩguo kuonia ũrĩa gũthondeka juici o mũciĩ ũtarĩ na macini. Haha ũrĩ tũrehagĩrwo riboti ũrĩa wahonire. Koguo rĩ, ithuĩ haha twĩtaga real juice. Nĩ tũthomithagia customer aitũ gwĩthondekera juice thĩinĩ wa mũciĩ matakũhũthĩra macini. Juice ĩtagwo ya kũgagatia mboga ciagagata kana na gĩthũngũ cia ferment nĩ ĩkoragwo ĩrĩ ndawa. Oho arĩa mamenyerete kunyua juici ici nĩ marauga nĩ makenete nĩ maumĩrĩra macio na nĩ maragweta ũguni wacio. Nimekuwa customer hapa for almost a year now. Kusema ukweli juice inanisaidia sana, especially on my skin. Nimekuwa na acne kwa uso yangu but zinaenda zikiisha the more ninazidi kuikunywa hii juice. Samuel Getenga, mimi ni mkaaji wa Rongai. Napenda kuja real juice sababu ni matunda. Alafu msee ni msafi. Na kuna watu wengi wanakuja kwa hii biashara ni kwa sababu wao hupenda matunda yakiwa hali yalivyo, matunda ya kawaida. Yaani juice yake hajaongeza kemikali, hajaongeza sukari. Ni juice real. Kĩmunya nĩ aroria andũ memenyeria kunyua juici icio kuona atĩ nĩ irĩ kĩguni kĩnene harĩ mwĩrĩ. Ĩno na no ũnyue ngirathi ici igĩrĩ na no njagĩrĩru, no harĩa hatakiuma bata wa kũnyua irĩ kĩ. Koguo juice ndĩrĩ atĩ nĩ nyuire nyingĩ mũno rita rĩmwe no njega. No gĩthimi reke tuge ta gĩa cabbage tũtaragĩria mũndũ na njĩra ya kenyũ kau. Kũringana na ũrĩa twatarĩrio gũkũ Real Juice Cures nĩ atĩ ũhũthĩri wa juici cia matunda na cia mboga nĩ ũteithagia kũnyihia ũhũthĩri wa ndawa cia thibitarĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Kajiado, ngetwo Kate Muthoni.